Ikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi changolo na kuyanza. Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi changolo na kuyanza. Manyigeire namaka keterainya yo ene odore kondekire nanoi ekaera mavena ne manyigeire namaka keterainya yo ene odore kondekire nanoi ekaera none menyete ido umamenyane na Yesu, noni menyete hido. Umamenyane na Yesu, ana ahoire mwana na mwani oke mohe. Undia kuhoyore keri na mama oke moigua. Sureimani akoya oge na mwani oke mohe. Ekiondire na ihoru dini yakwa ni mahoya. Ekiondire na ihoru dini yakwa ni mahoya. Ezekia ahoire maitho make kuma kuri Afilisti. Ezekia ahoire umuhe ihinda ringi. Aya hena kerero na wĩtĩkio mbere yaku, ũkĩhonia ndwari yake kĩmwongerera mĩaka 15. Ũkĩhonia ndwari yake kĩmwongerera mĩaka 15. Ana ahoire mwana na mwathi ũkĩmũhe. Daudi akũhoya ũrekeri na baba ũkĩmũigua. Suleimani akũhoya ũgĩ na mwathi ũkĩmũhe. Nĩkĩo ndirĩ na ihoru dini yakwa nĩ mahoya. Nĩkĩo ndirĩ na ihoru dini yakwa nĩ mahoya. Samsoni ahoire ũmũhe ihinda rĩngĩ, ereherie maitho make kuma kũrĩ Afilisti. Samsoni ahoire ũmũhe ihinda rĩngĩ, ereherie maitho make kuma kũrĩ Afilisti. Ũkĩmũhe hinya akĩũraga andũ 10,000.
ũkĩmũheinya akĩũraga andũ ngiri 10 ana ahoire mwana na mwathi ũkĩmũhe Daudi akũhoya ũrekeri na baba ũkĩmũigua Suleimani akũhoya ũũgĩ na baba ũkĩmũhe nĩkĩo ndirĩ na ihoru thiri yakwa nĩ mahoya nĩkĩo ndirĩ na ihoru thiri yakwa nĩ mahoya nĩwanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri mũirĩtu ũtarĩ inegene wombĩtwo Ngai akĩendaga ndaigua nĩonwo gĩkomba na nĩoete gĩtambaya na nguo ya mandwandwa na iratũ cia raba mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendi ageni nĩahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakana reke marikĩre ndũgecirie wike ũru basi coko mũciĩ othe ũrĩ Kenya mace tondũ nĩ ũhĩtĩirie nĩgũthiĩ ũtanjĩrĩte ũkandigĩra ruo rwa ngoro borithi rĩrĩ hakuhĩ ũthiĩ kuona ũhũre riboti ũmere nĩ njĩrohĩtĩtie na nĩ ũkwanĩrĩrwo mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendi ageni nĩahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo nĩ marakana reke marikĩre ndũgecirie wike ũru basi coko mũciĩ Tenditenji ciothe ngĩmũcaria na ndinamuona ndambere rĩakwa mũgithi ndakorwo ũcio no hĩndĩ wathiĩ ndathiĩ nginya Nyamakima ndĩmũrore ngari-inĩ cia gwitũ nderwo hau ndakinyĩte maithori maitĩka mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendi ageni nĩahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakana reke marikĩre ndũgecirie wike ũru basi coko mũciĩ ndĩrageria kwĩyũria gĩtũmi kĩa mwendwa ndige na ndirĩ ũndũ ndaremetwo kana kĩũria ngaremwo nĩ gũcokia ndĩ handũ thiaga nyiki thenema cia wendo na mbũgi ciothe tũthiaga nawe ũguo coko mũciĩ mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendi ageni nĩahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakana reke marikĩre ndũgecirie wike ũru basi coko mũciĩ njĩraga njũke nyone mbica na marũa
ire mwana orona ona ige mwenjaga mundu ari kumena uria ngeno ta muruthi uriaga mathari gonya maciarema tutikuruganirira tondu guku ni tauni kandi ngiona munde ithuri kengwitikirie tweterere itua ria Ngai no ririkane wasitale na moru ndengiagare mura tandi kweora ino kuinuka ndira inuka iukundekeria ikoni athienge onaga ona moka nego ina mamo mumunyane Mata moru no manyoka kengwetekerie Ithe wanjiraga njoke yone misa na marwe ire mwana orona ona ige mwenjaga mundu ari kumena uria ngeno ta muruthi uriaga mathari gonya maciarema sausi ndege wangu wa fahari ndege umekwisha mari sasa watafakari Tausi ndege wangu wa fahari ndege umekwisha mari sasa watafakari wapita watu watatu wameleta ulamali sasa tuko mbali mbali Tausi ndege wangu wa fahari ndege umekwisha mari sasa watafakari Tausi ndege wangu wa fahari ndege umekwisha mari sasa watafakari wapita watu wawili wameleta uramari sasa tuko mbali Ndandikira moire tumarua ndeo ikiwa kwa Gemwero keto kenanire Wea mwana moiki Okakero kwa geto gaithia ngoro ya kweke yuka Oire tuoshio Are nariri gokera moiki Oire tuoshio Are nariri gokera moiki Okakero kwa geto gaithia Wea mwana moiki Einama nangia keinama Ageita maithori Nare wakuna ne wandiga Nandoire ngwetereire Wandiga tia Wathie nonge na wa motu wa moiki Wandiga tia Wathie nonge na wa motu wa moiki Ndonire ondoni ukindiga Waire tuacio eri Yona wega no ndimahikie Auria gugatuika Mohikithania niaregire Na ithue tukeinuka Na muiretu ucio Are na riri gukira moiki Na muiretu ucio Are na riri gukira moiki Wethiarire roya ruru Udaigere nguonia njira Gonyo igere nguonia njera
Nakwa ngothie na magoro Daimana janda thamara Wanjogwa mbererie kwara Mundu wako akunda roro No tuere matage thori Iye ande angogwa Na kiroko Ngai nekereria Neiro tene Gũkũ ciothe itanagamba Ona harĩa njũkĩrĩirwo Tũkũmĩnyua nginya gũkĩe Engereria rũhĩa rũngĩ Thenge ithano ciakwa njirũ Kamau ũkĩ nĩũkũrĩire Wambĩrĩria kũina thenge Kaĩ ũriganĩirwo Atĩ gwaku nĩngwendeire tu Njoke ate thenge ciothe Igagũtigĩra kĩndũ Mũndũ wako akunda roro No tuĩre matage thoni Niĩ ande angũgwa Na kĩroko Ngai nĩkĩrĩria Ũkĩ nĩũkũrĩire Wambĩrĩria kũina thenge Kaĩ nyama iria atũrĩire Nĩcikũgiria Ngai na thenge Engereria rũhĩa rũngĩ Thenge ithano ciakwa njirũ Mũndũ wako akunda rũrũ No tuĩre matage thori Niĩ ande angũgwa Na kĩroko Ngai nĩkĩrĩria Sine tene Ditenji ne abadi Que muera Ruta gesohe geakwa Ohikio ni usio mwenaine Nake akenjo keria Niwe orisetie udhaka Siamboko yoigire matunda Tene mende aremo nigutua Twanirie gĩkũyũ gĩgĩthira Kĩmwarũka na gĩthũngũ Let me have it before past come. Don't punish me so much. Don't keep on singing ling ling. Don't try to change your mind, my love. Avotinie chiara ovina che ho. Viare kia ukinya que muera de nada yo Nengo tueria monona ninge nengo menya Kavotinie kiara ovina keo Si ugosia que sia moiso Ononge tata kembu Kana umie Genge binanyo wawe mwendwa Avotinie kiara ovina keo On a warm summer's evening On a train bound for nowhere Mela up in the gambler
were about to turn to stray. So we took turns staring at the window and the darkness. The bottom overtook her. He began to speak. He said, son, I'm in my life, all of leading people's faces, knowing what the cards were by the way they held their lies. So if you don't mind my saying, I can see you allow of aces for a taste of the whiskey, to give you some advice. So I handed him my bottle, and he drank down my last swallow. Then he bummed a cigarette and asked me for a light. And the night gone then the quiet, and his face lost all expression. So if you're gonna play the game, boy, you're gonna learn to pray like you got to know when to hold them, know when to fold them, know when to walk away, know when to learn. You never count your money when it's sitting on the table. There'll be time enough for counting when the deal is done. Every gambler knows that the secret to surviving, knowing what to throw away, knowing what to keep, 'cause every hand's a winner and every hand's a loser. As the best that you can hope for is to die in the street. So when he finished speaking, he turned back for the window, crossed out the cigarette, began off to scream. And somewhere in the darkness, the gambler him broke even. But in his final words I found, and is all I could give. You got to know when to hold them, know when to fold them, know when to walk away, know when to learn. You never count your money when it's sitting on the table. There'll be time enough for counting when the deal is done. You got to know when to hold them, know when to fold them, know when to walk away, know when to learn. You never count your money when it's sitting on the table. There'll be time enough for counting when the deal is done. Everyone considered him coward of the county. He never stood one single time to prove the county long. His mama named him Tommy, as the phone just called him Yellow. Something always told me they were driving Tommy long. He was only 10 years old when his daddy died in prison. Well, I took care of Tommy, 'cause he was my brother's son. I still recall the final words the brother said to Tommy. Son, my life is over, but yours has just begun. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. No, we don't mean you weak if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. There's someone for everyone. Tommy's love was speaking. In her arms, he didn't have to prove he was a man. One day while he was walking, the Karen boys came calling. They took turn at Becky. There were 3 of them.
he opened up the door and saw his Becky crying. The torn dress and a look was more than he could stand. He reached above the fireplace, took down his daddy's picture. As the tears fell on his daddy's face, and this once again. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Now we don't mean you weak if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. Nimbaki suka seko tingamae yangai na mombali na ngai bansalo mokamba mama topalana koso kisambi lombelango ya mbato likwela yangai na cheli suka lilitama nimbaki suka seko tingamae yangai na mombali na ngai bansalo mokamba mama sopalana koso kisambi lombelango ya mbato likwela yangai na cheli zukalile tama. Nimbaki suka seko tingamae yangai na mombali na ngai bansalo mokamba mama tobalana koso kisambi lombelango ya mbato likwela yangai na cheli zukalili tama. Kwanya marato yomutumia ene kama nyinga tesoke kwao ando hango ndende motwe kyonje ni ende tore nyete na mosie igwana tayelirwa ne matoe nayo ndinde konere magoro agakunjigwa esoke kwao ni kambusu nende mumokanie osimwe haki Nando terere nyumoka nengo tigere arume rosi mwe haki. Nando terere nyumoka nengo tigere arume mwe haki. Rosindo irengera gone maitoe kainge ndore amusie. Oyera gona ngalisia hinyae ne arome mokarara mokenywa no githiara takwa kwionera ne kwega muno gukira kwirwo riunda menya avanyika te ne kavandorio gwitari moka rosi mwe haki ando terere nyumoka nengo tigere arome rosi mwe haki ando terere nyumoka nengo tigere arome mwe haki. Oya miano tuganire ohoro makenjoru ndere mobere umagarie ndigane wasferia yokonane na rumya siarongaro beonjoru aratayagereirwo ne komunyone gakyo mwakine kendo kiegane kyo kiendagia na kyo kyoru ne kyo giteaga rosi mwe haki nando terere nyumoka nengo tigere arome rosi mwe haki nando terere nyumoka nengo tigere arome mwe haki. Rosinyo bona ndwakagia mwaki maitone we orugagera ciana
Wena veoni agamika waine woi waiganire irimoria nyakondo Nani aratane guo hinyarire Ene koruta wera wone mutu Ithe aratandire mutumia Ene thina ndeigirire musi Osi mweaki Nano eterere Nyumuka nengo tigere arume Osi mweaki Nano eterere Nyumuka nengo tigere arume mweaki Nawe mwendo aruse Ando makwendete Ogethie na njera aruse Mendago makuone Nawe mwendo aruse Ando makwendete Ogethie na njera aruse Mendago makuone Magegona maitho maku No tanja totuko Naguo uthio waku Kengaga taimere arusine Magegona maitho maku No tanja totuko Naguo uthio waku Kengaga taimere arusine Tanja totuko Naguo uthio waku Kengaga taimere arusine Magegona maitho maku No tanja totuko Naguo uthio waku Kengaga taimere arusine Wanekia kumuona Wona wainoka Mesiria na iroto siake Itingire kokome Wanekia kumuona Wona wainoka Mesiria na iroto siake Itingire kokome Gethongori Kwe mawira mainge Nekone wawaru harata na wakwendia mboga Wito gethongori Kwe mawira mainge Nekone wawaru harata na wakwendia mboga Wanekia kumuona Wona wainoka Mesiria na iroto siake Itingire kokome Wanekia kumuona Wona wainoka Mesiria na iroto siake Itingire kokome Garitire mwagona mociona Ithukaga muthenya woiki Iturikaga ina murwaru Ithiraga vetoro iri uthoni Itukagiriria mwetereri Nokio ndiroiga Garitire mwagona mociona Ndoimite Nairobi thaa ithatu Rumanirwo ni mwane wa maito Mahĩtanĩtie na mũthuriwe Gĩthima ũiro nginya maguta
Nagera ndikaya nyuma garie naguo mwiro semiara hondiria karatina Tana kinya theka kwa mainafu Giona ire twere na mathandũkũ Makinjĩra ndĩmaere buti Na niĩ ngĩmoria marorete kũ Makiuga maraimĩra Mũrang'a Ngakĩhaiceira ngĩgia ngĩmenya no kũ Kuma theka nginya Maragwa Ndũkĩiguire cũrũ kana cere Tiga no kasati na maguta Akinya Mũrang'a ngĩrũgama Makĩremerunanie thambũthai Na watumia Waranagia Johnny nĩ ũrĩkũ Kuma theka nginya Maragwa Ndũkĩiguire cũrũ kana cere Tiga no kaseti na maguta Akinya Mũrang'a ngĩrũgama Makĩremerunanie thambũthai Na watumia Waranagia Mbũgua nĩ ũrĩkũ Ndakinya Mũrang'a makĩnjĩra Ndĩmakinyie thitĩnji ya mbathi Na hau nĩho mamenyeire atĩ Nĩ niĩ Mbũgua kanya ka ndeto Maigua ngĩtwo nĩ makona gĩtai Tũgĩtigana Wanjikũ kaba tũngĩathiĩ nake Ndakinya ithioro-inĩ cia Maragwa Ngari ona akiuga nĩ kuagwo Ndageria kũmĩakia ndĩngĩakana Gũtindĩkana kuo nĩngĩhota Mũrĩa wiki akuaga rĩo wiki Ithe nĩ kĩmbo kĩraci ĩtuĩkĩire thĩinĩ Ngũria ngũrora nakũ Nakia mũthubarĩ nĩ gĩathiĩ Ya mwaki nayo ndĩngĩrũgama Matatũ ikamĩirwo makutano Na ningĩkoma Itonete Wambũi na maitho Mũnyaka naguo ndũrĩ mwene Thathai mwana nuthu cia ũtukũ Waira gwakiuma na makutano Akuĩte mboga cia Mombatha Akiuga kaba mboga icererwo Mbũgua bucio Na tũtige nĩ akinya Nairobi Sky no igua Elishatirwo nĩ mũtumia Warĩ wandigwa ena maithori Endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe Wakombeire mũthuri wethire Elishatirwo nĩ mũtumia Warĩ wandigwa ena maithori Endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe Wakombeire mũthuri wethire Woinda nĩ kĩndũ angĩamũheire Ahote kũrĩha thirĩ nakĩo Tondũ ciana ciake itiarĩ wĩra Na mũthuri we nake nĩ akuĩte Elisha Mũtumia akĩrĩrĩra Elisha Nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ Elisha Mũtumia akĩrĩrĩra Elisha
nake Elisha ageta mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha akĩũria mũtumia ũrĩa nĩkĩ nake ndiarĩhe thirĩ. Mũtumia akiuga no tũguta tũnini tũrĩ thigithũ-inĩ ĩmwe. Elisha akĩũria mũtumia ũrĩa nĩkĩ nake ndiarĩhe thirĩ. Mũtumia akiuga no tũguta tũnini tũrĩ thigithũ-inĩ ĩmwe. Elisha akĩmwĩra thitũra-inĩ ciothe ekire tũguta tũu ciothe endiarĩhe thirĩ atige gũtahwo. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha ageta mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha ageta mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Taratibu is another gated community made up of 8 acres, again with payment options from 1 month all the way to 2 years. We have Utulivu. Utulivu is our premium product here at Oaklands because the residents will enjoy the exclusive use of a lake and a 20-acre park. It's made up of quarter acres and half acres. We also have Iguta. It's owned by a private developer made up of 8 and quarter acres as well. So one of the things, the beautiful thing about Oaklands is that we are selling this as a suburb of Tatu City. Like I mentioned, it's just 1.5 kilometers from the boundary of Tatu City. So the residents of Oaklands will get to enjoy the amenities within Tatu City. Already beacons are in place. We have the fences already up. Our Maram roads are complete. And we are welcoming our buyers to come in on a daily basis. We conduct site visits daily between 8 a.m. and 5 p.m. All you need to do is call our numbers and it's really simple, 0709 44 1000, and we'll be happy to schedule you in for a site visit. Nĩ wega rĩrĩa ũkũgũra nyũmba gũra ĩrĩa ndĩku kana ĩrorete kũrĩka na nyũmba gũgũcokeria maciaro maku. Knightsbridge Apartments nĩ nyũmba irĩkĩtio na rĩu nĩ interior cirekwo na nĩ nyũmba cia 1 bedroom iria ũranengerwo na ciringi mirioni 2 na ngiri 100. Nyũmba ici i handũ strategic gwa Kairũ kũrĩa Rũirũ tondũ no ũmĩgũre na ũmĩkomborithie na rĩti ya gũkũ nĩ ciringi 15,000 o mweri. Nyũmba ici irigicĩirio nĩ mathukuru ta NIBS, Kenyatta University Ruiru Campus, ona Zetech University. Ina CCTV, Wi-Fi na maĩ. 70% nĩ irĩkĩtie kũgũrwo, we nĩwe ũtigĩtwo na thutha. Ruiru nĩ gũkũrĩte na ihenya na ũgĩte na nyũmba gũkũ wĩna investment nene mũno ĩrĩa ĩgũgũcokeria mbeca ciaku gũkĩra policy ingĩ nyingĩ ũreterwo. Hũra namba ĩno ya thimũ 0733 561 516. Website yao nĩ weno www.pitchcapital.co.ke. Nĩwanyendete na gakwenda ithe wakinya ndonekagia wega ona tane wandwereti watatu wanatenge ndwagaga njokereria. Nĩwanyendete na gakwenda ithe wakinya ndonekagia wega ona tane wandwereti watatu wanatenge ndwagaga njokereria. Mwendo wa ngoma ngoro yakwa one harĩa ngwandĩkĩte ngoro-inĩ ndũngĩgeciria kũndirĩka. Mwendo cokia ngoro ndundu karĩ ũkũhete ũhoro wakwa na ngoro tiguo niĩ ndamenya
nĩamũwĩrĩtwo ndĩ na mũratongi kwĩyonera nĩ kwega kũrĩ kwĩrwo Koro mwendwa wathoma ngoro yakwa wone harĩa ngwandĩkĩte ngoro-inĩ ndũngĩgeciria kũndirika mwendwa cokia ngoro ndundu karĩ ũkũhete ũhoro wakwa na ngoro tiguo niĩ ndamenya nĩamũwĩrĩtwo ndĩ na mũratongi kwĩyonera nĩ kwega kũrĩ kwĩrwo Uyu mugunda wa ngoro yakwa rĩu kĩoyo tiĩke mũrĩithi wa